Ciumia ithatũ thutha wa thirikari kweheria mũkana wa gũtema mĩtitũ ĩrĩ ta njĩra ya kwarahũra biacara ya mbaũ bũrũri-inĩ, ateteri a marĩa matũrigicĩirie ona maabitha rũhonge-inĩ rũrũ nĩmonanĩtie kwaga kũiganĩra kwao na itua rĩrĩ, makiuga mĩtĩ ĩratemwo hatarĩ na ũbacĩrĩri mũiganu. The logging should be in a sustainable manner so that kama wanakata miti 100 tujue kwamba wamepanda miti 4,000. Nina Mkabane ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Kakamega arathingata thirikari ĩgitĩre mĩtĩ ya kĩndũire makĩria ĩrĩa ĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Kakamega. They should not take advantage of the opportunity ya kufieka misitu yetu yote. Tunajua kuna utaratibu wa kufieka ile misitu ambaye wamepanda, lakini ile natural forest kama Kakamega forest, we do not expect that they will go there to do logging. Oho akĩũria kũgĩa na ũnyitanĩri wa thirikari nene na honge cia kaunti harĩ ũramati wa marĩa matũrigicĩirie. Serikali za kaunti zihusishwe so that tusiweze tu upande mwingine tunapigana na climate change na upande mwingine ni sisi wenyewe tunaharibu. Hapana. So I am calling upon Council of Governors to take this up seriously so that there is a framework and a criteria within which this logging takes place. And above all, inatakana tujue kwamba na wale watu wetu, wale Community Forest Association ambao wanasaidiana na KFS kutunza misitu, na wao wanafaidika kwa njia gani. Mũingĩ naguo ũkĩũrio wĩtĩkĩre gũtarwo nĩ maabitha a marĩa matũrigicĩirie nĩguo gũtigĩrĩra marahanda mĩtĩ ĩrĩa mĩagĩrĩru na imera na tĩri wa kũndũ. Wengine wanakuja wanapanda eucalyptus kando ya mto, wengine wanapanda eucalyptus na ina affect. Na hivi karibuni tutaanza kuenforce sheria kuhusu river banks, kwa sababu kuna wale pia wanalima kabisa karibu na mto na wana cause soil erosion. Itanya rĩa bũrũri nĩ kũhanda mĩtĩ makĩria ma bilioni 15 gũgĩkinya mwaka wa 2032. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.